Matura matiganite ma gicigo kia ubunge gia Kirinyaga ya gatagati makoretwo magomeirwo ni uhaguku wa ugitiri. Ituura-ini ria Ngorono EKINAI MEGWATHIITE na MICINGA marokire na itanya ria kubunja nduka imwe mwena uyu undu uria makoretwo magika na thutha-ini muingi wamenyithia maabithaa borithi kuma ceceni-ini ya mutito aria mekinyirie na kung'ethanira nao. Ni magire nundu wa kuindo cia nduka ya wholesale na matiga gute indo ona rita ria mbere no gwa makorire. Ngari inyitikire thiini wa ituura ria Njegasi igithie njira ya kutusi kagio. Mubunge wa gicigo giki Gacoki Gitari augite ngari iria kuhuthikaga muthemba wa probox kurekwirwo ni abithaa wa borithi kuona namba iria yuma nacio no ikuhingicithanitio na itihanaine na ngari ino ni ikoretwo ikihuthika kwagagia muingi mwena uyu. Na ria kuthire kuvunjo andu ma cause alarm make alarm kana mugambu borithi cia mutito ni ivotire guteng'era ni ivenya na kou na ciakorerera ngari iyo yuma ni ciacio. Gitari augite uthuthuria ni wambikitwo niguo guikia ngono aria makoretwo makiagagia muingi mwena uyu. Riu akiuria maabithaa borithi gutabania miriungo mathaa-ini ma utuku gutigirira muingi ndunagagio ni EKINAI. Aria Ngorono aria mauma vandu vau ni mugire ati ni kurekwirwo ngari iyo ni ya muthigari fulani. Kwa uria turuga ni tukwenda investigation ni undu borithi ici cia mutito ni irarutire rao na maranyita andu acio na maranyita ngari iyo ni ratwara police station. Ni tukuria DCI na CCI meke investigation ni ivenya na moke matwire wega ngari iyo ni ya muthigari kate ya muthigari. Handu-ini ha Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kieri.